mwanya mwiroreri ni twakinya thiini wa gicunji gia keri hariko kwirite ati nigukorwo ngikurehera mugeni na mugeni wakwa ni arikitie gukinya thiini wa studio ni tukimenyana nake na tukiigue karugano gake na tucoke tukiigue thabari yake ya wini ikoretwo hana atia na toguo wika ndakiaga kiugo kimwe gia kirigiriro na mwihoko tondu kwina thabarire ino ikuhege mwihoko na kirigiriro na igatigira no amwe rucio rwaku ni rwega gukira umuthi ni gukenga nani itago Makumbi Pilot mugeni wakwa nake itago Rose Kagere ngumuhe kanya gaka akugeithie thutha wa kugeithia ri tukimenyana nake makiria na agicoke agiteka karugano gake o kanini tugie na kirigiriro. Rose nagithika karibu sana. Thank you. Ndakena ni tondu wa gutucerera na kundu kuracerwo ri mundu ni amenya ati ko ndingi ikaro uguo na ndirona mugeni ri no ndigoka guku gwakwa gutakiri kwega, so karibu sana na Ngai agikurathime. Rukireke kuhe kanya wambe ugeithanie mucii geithia eroreri a Gikuyu TV. Eroreri a Gikuyu TV ndamugeithia ari marita makwa njitagwo Rose Kagere Maina. Njuge Kristo na nitwendogo na ndire na oru ndakena ni kunjeterera ni munjetereire muno na ndekinyia. Thank you mwana na we karibu. Rose uciarirwo ku? Njiarirwo mwena wa Nyeri kundu gwitwo Thaya Kagere. Aha. Nyeri Thaya Kagere. Na yeto Rose Kagere. Rose Kagere. Haya Kagere ni kundu na mundu no yeto Kagere. Kana tataririe tutathaurire tuigue. Muthikiriria ihinda ria miaka mingi mithiru ni ngoretwo ndi shabiki wa station ciothe. Ngeita Rose kuma Kagere Othaya. Neni ucio. Ndambiririe kuina. Ngikiuga ndigutinda ngicenjia ritwa nigetha ndigatuke kiriga matũ-inĩ manyu. Ngeita Rose Kagere Maina. Na rĩrĩa wagwĩta ũguo rĩ, na niĩ ndĩmũira ũhoro ũcio, rĩtwa rĩu nĩrĩoka meciria-inĩ. So ndikuga ndikũĩ gũkũigua nĩ harĩa hihi tũtakĩrĩ twacemania na nĩndagĩkena mũno na nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera gũkũ. Tũtwĩre karugano kanini ga kwanyu na tũkĩigue wĩini waku harĩa wokĩra. Njuge wĩini wakwa ndambĩrĩirie 207 day form 1 ndirĩ waira. Na tũgĩcoka thutha hanini rĩ ũtanakinya form 1 rĩ ũnini no waku rĩ waiguaga kĩũndũ we ũkaigua ta mũthenya ũmwe ũkaina kana ũkaigua nĩ ũragucĩrĩrio nĩ aini kana wĩini nĩ ũrakũgucĩrĩria kana he mũndũ ũrakwĩra atĩ nĩ ũrĩ mũgambo mwega? Ha wĩini reke njuge ndĩ Sunday school ndainaga ũguo ndĩ primary ngathithia parade rĩu ndĩ form 1 nĩrĩo ndamenyire ndĩna kĩheo kĩu. Na ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũcio wagũkũranire akĩmenya atĩ wĩna ũmereru kana no ũhote kũrũgama wĩinithie andũ magana wĩ harĩa parade? Reke njuge no ũndũ wa gwĩkora naguo tondũ ndingiuga atĩ nĩ mũndũ wanyonirie. Reke njuge nĩ ũndũ wa gwĩkora naguo tondũ mũndũ nĩaringithanagia akinya handũ o higa ũguo rĩ akoria Ngai rĩu nyonia njĩra tondũ wageria rũrũ rũkagunda ageria rũrũ rĩu ngwĩciria ndakinya form 1 na mathomo ũguo term 3 nĩrĩo nderire Mwathani rĩu haha rĩ tondũ gĩthomo nakĩo ningĩ o mũndũ nĩ arĩ kĩheo gĩake ngĩra Mwathani rĩu haha ndeithia nyonia kĩrĩa gĩ gĩakwa rĩu nĩo ndamenye ndĩ form 1 no nyine. Na tutanaima hau rĩ he andũ tũtarĩ tũrarĩkia wega biũ harĩa ũnini-inĩ gũtirĩ hĩndĩ mwarimũ angĩgũthiĩ tũkĩrora ũguo aige we ũka tũinithie rĩu nĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ harĩ kĩngĩ mwarimũ onete agakinya gũtiga ciana iria ingĩ agakwĩra atĩrĩrĩ we no ũinithie either Sunday school kana parade hatirĩ mwarimũ ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ mwarimũ fulani wakũranire hena kĩheo thĩinĩ wakwa nĩgetha agĩe na ũmĩrĩru wa kũnjiga harĩa mbere nyinĩ? Mwalimu ũrĩa ingiuga hanire ta kũgundua kidogo etagwo Mrs. Gatia na andũ mamwĩtanĩra Julia. Nĩ wa kũrĩa Othaya? Nĩ wa kũrĩa Othaya nĩrĩo ndarĩ kĩndũ class 6 nĩiria kũinithio ũguo parade ũguo no ndĩ form 1 nĩrĩo ndamenyire biũ nĩkĩo kĩheo gĩakwa. Wĩ form 1 nĩ wamenya wĩna kĩheo kĩa wĩini, hihi ũkuoya ikinya rĩrĩkũ kana hihi nĩ wahotire gũgĩthiĩ studio wĩ form 1? Ndĩ form 1 reke njuge harĩ ona moritũ no nake mbeu ya Ngai ĩragwo ndĩũmaga na ndĩũraga. Nĩguo nĩndathire kanitha-inĩ wakwa wa IPCA wa Kagere ngĩmera ndĩna kĩheo na ndĩrenda rĩu magĩkĩnjũria mũndũ athiaga atĩa na makĩndeithia na ngĩtuĩka wa kũruta rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Haya wĩ form 1? Ndĩ form 1 ngĩteithio nĩ kanitha wakwa wa AIPCA Kagere. Na
ndukwirwo githomo ni gikorema kana ndukwirwo ati riu mathomo ni mekwaga guthii wega ni tondu ni waina kenjue haritu ho haritu tondu na my dad ni areganaga na uhoro ucio mwana igi rwimbo nikite bwajata ya mundu no ngikatia no gigakinyanira niguo ndageririe kumwira reke nyine githomo na rwimbo ni igutwarithia wega ni iguka wega na gukigia mbare mutitu muno but at the end of the day ni etikirire na gituka wa kuina tareke riu tukurie riu tiga your dad kana andu aria angi riu we muruto wa form 1 na no wathi no waina riu aruto aya angi othe ni moyo Rose ni muini we hihi ni giguthomeka we nduraigua ta we munene kuri aya angi nginya ukaigua ta ukwenda githomo wa mbere kuma tene ni ndutejirite Ngai endeithie kwinyihia tondu ungiambararia akuringithanagia thi niguo riu ni ndahoire Ngai endeithie kwinyihia muno ni tondu ndingituka kwiyambararia na haria ni njirire baba githomo na rwimbo ni ngutwarithia riu ndatuika wa kwiyambararia na hota kugwa githomo-ini ningi rwimbo rwikete ndutuige rwa kurugama riu ni ndagereire kwinyihia muno nigetha mwathani anyonekanire ndikagwe githomo-ini ndikagwe rwimbo-ini hindi yo wega 2007 hindi yo ni waruta rwimbo ni audio kana waruta nginya na video ndaruta nginya na video na tanjira atiriri riu he kundu wathia kuina we guthi gukinira andu ukaigaga CD gaunjikirira ukainira andu muno o githomaga muno tondu I remember twathoma na my sister wetagwo Muthoni uria munini gukira kuma riria ndainire ona baba nionire maciaro mawini wakwa tondu kuma hau ndamwindaga gura uniform ringi ni ndaguraga kuma form 1 nginya form 4 irato ciakwa nguo na cia my sister ni ndaguraga ni ndekagwo muno baba ni gugikena atia koguo akiambia kuona kaundu karia areganaga nako ni kararehe maciaro na no uniform waguraga kana ni hatiga tofaica twa gwika maundu mangi kejuyo na thukuru ona morio ri gwikara ndaikaraga ta muini biu tondu ndakire sawa yaga gugu no gutauti cithiagwo cia thukuru tiripu icio ndangithumbura muciari ndarihaga kwana ya my sister koguo makirora makiona haiya tondu na toreganaga no horo uyu no mwega ni arehe umithio riu ni 2007 ni waina rwimbo rwa mbere rwitagwo atia rwimbo ruu itagwo irima iriku irima iriku ri niruo ndirenda uturirikanie uria ruthiaga watuguthiria o hanini ri tucoke twikirire mwiroreri na hau no hoto gucokereria wona twacoka no nyende tugutirie tu o hanini nigetha rukorwo rugikirwo mwena uria ungi riri ni ihinda ringi rikinyite twina matu na maithui tutiraigua twina maitho na maithui tutirona ni uhingo riku ngoma tureheire ni irima riri mbere kwa iriku ni iria Saitani atuikite wa kwenja eyitite ati ndigathie na Jesu na nigetha kinjikie jehanamu mwanya niwe mwiroreri urathi na mbere gutwirorera guku Eko TV murori wa Mugikuyu na riu ni rwimbo rwitagwo irima iriku na niruo mundu gwitwa Rose ainire kirathi kia form 1 na no akigua ati we ni ataraga umithio munene muno ni tondu kuma hindi iyo baba wao ndagurire uniform ringi ndamuriheire trip ringi ona ndariheire sister yake ringi tondu Rose niwe wakoragwo akirugamirira budget cia githemba ta kiu mundu gwitwa Rose 2007 no ina rwimbo rwitagwo irima iriku na we thukuru hihi ni ukuruta rwimbo rungi o githomaga ndambire gutiganira gutigira hau ndambire ngiruta icio yamba ngirikia thukuru ngoro kuma hau Ngai ni agoka na waikara hinda ria miaka igana atia ugikaruta rwimbo rungi ndaikara tondu rwimbo rungi ndirarutire 2019 niki kiu kiatuma uikare miaka mingi ugikaira rwimbo rwa keri ndambire ngihana ta mundu ugutukanirwo tondu
rwimbo rwa mbere ndathinikire muno kuma kihumo biuguo bara nyingi riu ria ndarutire ngira mwathani ngwamba kurimira ruru riu ria ndarikirie ngithoma thukuma uguo riu 2019 niyo ndoire kinya niguo Tajira atiriri miaka ukoretwo winine kuma 2007 nginya haha turi muthenya wa muthiri ni challenges iriku nyingi ukiuga we wonete winine challenges ni nyingi tondu nithia ukaigua ciugo ukaigua ngoro ni kuinama but nitakinyira handu ngira mwathani riu he thiri ya gukumenya makiria he thiri tondu ndikurundire riu niguo he thiri tondu wina thiri no atofora maundu mothe aya na undu wothe gukorwo na challenges ndwaga mawega maguo hihi ni wega uriku we ungitara kuhitukira wini oinire genjuge ni undeithĩtie muno makiria niguo tondu ingiuga ta last year ni rundu irendete last year ndingiuga ati ni ndutite wira last year no rwimbo peke yake niguo na Ngai arathia gikaga undu mweru he mundu wa kugeithia wetagwo Joseph Kiritu ni shabiki muno ajira ngugeithie okay no ngwetagwo Agishiko ajira ngugeithie muno Tajira atiriri ni hari uria wonire indiria warutire rwimbo githoma na ruru ngirutire riu 2019 utari thukuru ni ruriku ungiuga wona rwamenyeka na ihenya gukira ruria rungi ngejuga ruru rwa keriri ruru rwamenyeka na ihenya muno na rwahe ngejuga ni FIFA ya Ngai niguo FIFA ya Ngai na riu hihi waruta riu uratigiire hau kana ni uraigire ni uguthii na mbere na wiki guthii na mbere na ndigutiga na okay kuri na muciari ni wendete twambe twaririe ni tondu wa rugano rwaku no igua wainire wi tukuru riu no nyende twaririe muciari wi haria urona kaire tugace kanini kana kamwana gaka kanini kena kiheo kia wini no agakarutira bunjo muno agakira ndikwenda kuigwa maundu mau ona ngine moyaga maratathi mau mwana andikite riumba magatarura kana magacina muciari ucio hihi tungimutara atia muciari we wi hau mucii na mwana waku ari na kiheo kia muthemba ucio ndukamugiriririe niguo tondu mundu ucio ndaikanaite no atuike uteithio thiini wa mucii ucio tondu riu ndareraga ta mai aciari akwa ndameraga muno kamera kiheo yani gani tate uguo nigetha kila mundu anyitwo ndenda kuga tondu gutuika ngani njaragia iko kiritu muno kiarie tu kejuge kiheo ri taru ni kiheo yakwa ni ya kuina ningithani na my sister munini piu kihinganda ucio Ngai amurathimite na githomo giake ni andigikiona tondu I remember hita yarikire class 8 narikire 2 4 ngigwa ngicoka class 7 ngithoma ngirikia 2 6 nigetha thi form 1 2 7 nigetha ngakana nego na max but hindire ndacokerire ngiona ni mahinda makwa ndateaga na ndiraguire o mundu ni ari kiheo kiria gigiake niguo kiheo giakwa kiari gia kuina kau kanini kiheo giakwa kiari gia githomo tondu mwana ucio na ndathomaga no mathako nikuona ni kiheo giake kiari kiu kia mabuku niguo tondu riu ni ndiakomaga kaingi nigutinda mabuku-ini nyoneka ni nguona ugaruruku batindatea toro wakwa kindu rathomire hwaĩ no kigeranio kamuthenya uyu ngiri riu ni kindu naririkana onaki no uri ona nginya taratire na utinda githoma ni urahituka ni rakinya handu ngira aciari akwa riu itikira yugo kuri ona Ngai endaga nani ri reke ngakinyanira good rĩmbo rĩu waruta 2019 rwĩtagwo atĩa rwĩtagwo thiri thiri tatothathaũrĩre nĩkĩ wendaga kuga nĩ thiri ĩrĩkũ ĩyo wendaga kũhea thiri ĩrĩa ndendaga rĩ nĩ mwathani ndendaga ahe thiri na toni wiki onayo ranjĩndĩ ndorera hau mwathani agũteithia kũhe thiri ũngĩmenya thiri ndũngĩkamaka nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ nĩguo aca thiri tu akũhe tondũ hana rĩ agĩrũragio nĩ Penina arĩ na thiri ya kũmenya harĩ ũrĩa hoyaga na nĩ aiguaga one of the days nĩwarĩ mũririkana nĩguo na ndamũheire kana mbere ya Penina nĩguo akĩmũruta kagoti magĩkahaka thakame magĩthiĩ makĩra ithe nĩoragwo nĩ nyamũ but
hindira metone amenyaga thiri no mamukorire kuria nigetha mamuhoyo teithio Yusufu thutha kumuruta kagoti we ni amenyaga thiri ungimenya thiri ndungikama kani undu ona uriku niguo ndugitikirie tu tugutirie rwimbo rũu hanini nigetha tugikirire mwiroreri. Mukira ngatho mwathani tondu aria unjĩkĩire ndanatuĩkania ng'ongo nyingĩ na ndũrĩ wandiga thĩna-inĩ nĩwe ũthuthuragia ngoro ĩno ũkamenya moritũ mayo ũkandũmĩra hinya mwerũ na ngahota gũthiĩ na mbere thiri-inĩ ya baba twahoya ĩtũrũagĩrĩre mbara tũtiĩtoranio ndarĩ na ithuĩ thiri-inĩ ya baba twahoya. Cia mwanya mwiroreri tugacokereria mitambo-inĩ rĩu rwĩtagwo thiri na nĩruo rwĩmbo rwa kerĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Rose Kagere na nĩ rwĩmbo rwega mũno atĩ ũngĩmenya thiri ndũngĩtinda ũgĩthumbũka nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ. Hena mũndũ wa kũgeithia haha Rose etagwo Eliza ngeithĩria mũgeni witũ no mwĩre nĩ egũthiĩ haraihu etagwo Eliza wa Narumoro. Ũndũ wothe mũndũ angĩkĩra ũndũ mwega nĩ harĩ bata gũcokia ngatho na nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwaku rwa wĩini gathabarĩ gaku ka wĩini kuma harĩa wambĩrĩirie form 1 ndwagĩte mũndũ wana kũnyita guoko agakuonia gacĩra ũngĩ agakũũmĩrĩria ũngĩ agagũteithia na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Andũ acio no nyende tondũ no kũndũ wona handũ ha kũmacokeria ngatho ũmacokerie ngatho mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV. Thank you. Mbere nĩ baba gũcokeria my mom nĩ anyumagĩrĩria mũno anjĩraga Ngai no yarĩũka na nĩ mũku nĩguo etagwo nyina Njeri nĩguo andũ mamwe kũrĩa Kagere. Kanitha wakwa wa AIPCA wa Kagere ndũgũrĩtio nĩ Bwana Karani ndamũcokeria ngatho mũno nĩ inyuĩ kĩhumo gĩakwa. Ngacokeria kanitha wa AIPCA wa Shomo kũrĩa Gatanga. AIPCA Joska ndũgũrĩtio nĩ Mr. Nyamu. I love you people. Okay. Tugĩũka handũ hangĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũreuria nyĩmbo ici cia Rose tũngĩciona kũ? Nyĩmbo ciakwa gũciona ngira YouTube ũrore Rose Kagere Maina nĩ ũkũngora kũu. Like, subscribe, share na nĩ ngũkena. Ũndũ ũcio ingĩenda gũkũria wĩna mũbango wa kũruta nyĩmbo ingĩ njerũ? Nyĩmbo nĩ ngũruta ingĩ tondũ Ngai akĩrĩ na hinya. Nĩguo tondũ na brothers ciakwa no makĩnjĩraga ndute PNR electronic nĩ my brother arĩ harĩa Juja endagia indo cia thitima hau onake nĩ promotaga mũno na no kũruta ingĩ nĩguo. Thank you mũno na we no wĩre mũndũ tondũ nĩ aritũhĩirwo mũno atige kũina ndingĩmatige kũina tondũ kĩu ũcio ti ũndũ wa kwĩigĩrĩra ũcio nĩ ũndũ umaga na igũrũ tondũ na nĩ ndeciriane naguo nĩ ũrĩa ngĩtangĩkire mo harĩa ngĩciria ndigane naguo but ũkinyaga handũ ũgaigua bado no ũracukumwo tondũ ti ũndũ wa kwĩreherere nĩ ũndũ wa kuma na igũrũ tondũ wa kuma na igũrũ no ngĩenda no ũrĩ gũikia kona nĩguo nĩgetha tũthiĩ ha ngeithi-rĩ mũndũ wenda he mũndũ ũngĩenda hihi gũkwarĩria kana mũndũ ũngĩenda hihi mũmenyane kana ũndũ wa mũthemba ta ũcio kana onakorwo he mũndũ wa kwanyu ũtũraga oragia Rose athire kũ na rĩu nĩ akuona mĩtambo-inĩ tũkũmwĩra Rose atũire kũ? Rose arĩ Nairobi ĩno hetagwo Rwai Joska nĩguo ndutagĩra wĩra okuo nyinagĩra na Ngai nĩ areka maũndũ manene nĩguo kũu kũngĩmũragia nĩ nginya rĩrĩ Ngai nĩ arĩũka nĩguo ingĩtuĩka wa kwĩhang'ĩra-rĩ ndũngĩthiĩ mũno kwa Facebook megũkuona atĩa? Kwa Facebook no Rose Kagere Maina nĩ ũkũngora kũu na waiga YouTube noguo no Rose Kagere Maina ndũkĩithia andũ maigana ũna ngeithi no ngeithie mamu ngĩnyendete mũno mwena wa Joska etagwo nyina Purity nehe hinya marĩa maũndũ mothe mokaga nĩ ũndũ wa Ngai. Then no njuge kaũndũ kanini rũciũ nĩtũgathiĩ mathiko ma mũtumia wa my brother Pastor Keio mũtumia yake nyina nĩ aretirwo na mathiko nĩ ma rũciũ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ tũgacemania kũu na family ya gwitũ yũmĩrĩrie mũno. Okay tukĩrĩkia
nyenda mundu agakihe andu kiugo gĩa kĩrĩgĩrĩro na no ageithio nĩ mũirĩtu ũretwo Joy B anjĩra ngũgeithia na nĩakenio nĩ rwĩmbo rũretwo Thiri. Ndageithĩka, thank you. Kiugo gĩa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ũngĩtigĩra andũ aya maratwĩrorera. Kiugo gĩa kĩrĩgĩrĩro nĩ atĩ andũ matungatĩre Ngai. Ũcio nowe, nowe ũmenyaga thiri ciaku, na maũndũ maku nĩwe ũĩ, no matter about what people says. Sorry muno nĩ kwaria gĩthũngũ no ndinaria kĩrĩa ũĩ. Ti ũhoro na ũrĩa andũ maugaga, tũrĩ igũrũ rĩkũĩ. Nĩguo. Tũtũrĩre Ngai, tũrĩrathimagwo mbere ya thũ citũ. Tondũ twanaigĩrwo mĩtego mĩingĩ na tũtimenyaga tũrũĩrĩra. Nĩguo. Tũkiumĩra ũkwenda tũmatigĩre rwĩmbo rũrĩkũ? Ngai ndũhana mũndũ. Ngai ndũhana mũndũ. Rwĩmbo rũu naruo no rwa hĩndĩ ĩyo 2019? Ndarutire hamwe na Thiri. Ngai ndũhana mũndũ. Tuge ũguo. Na ndakena mũno. Ngai ndũhana mũndũ. Ona niĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera na wĩ karibu rĩngĩ gũkũ. Koguo ũngĩenda gũka gũkũ rĩngĩ no kũhũrĩra thimũ ũkĩnjĩra nĩ ũkwenda gũcera gũkũ. Ndũĩ no ũrute rwĩmbo na wĩigue. Mahe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnyita 0705 422 730. Cokere 0705 422 730. Na thimũ mũno. Thengiũ mũno. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka no gũtũhutĩria rwĩmbo rũu o hanini Ngai ndahana mũndũ nĩgetha twĩkĩrĩrwo. Na niĩ njĩre mwĩroreri ndithiĩte no ndĩracokereria haha ikereka-inĩ kana gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ, koguo ndũgathiĩ haraya. Mũndũ ũgwĩtwo Rose wona wathiĩ kũrĩa Joska rĩ ũgĩtũgeithanĩrie na wĩ karibu o ũguo ndakwĩra wĩ karibu rĩngĩ gũkũ gwa Ĩgwe TV. Tũhutĩrie Ngai ndahana mũndũ nĩgetha tũhinge narua. Mwathani wakwa Mũrungu mwega nĩ ndoka Baba kuga nĩ wega nĩ kũrĩa